gukorwo agitutariria rugano rwake o nginyagia uria gwakinyire agikinya ati ni egucoka guku bururi-ini. Duncan Chege, uhoro waku, uhoro wa rucini, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you muno, uhoro wakwa ni mwega. Ni ndi na urugai na wamenyereire. Thank you. Na kuma mwena uria ungi kwi Peter Kamau ni tuigua gituhe rugano rwa muru wa nyina uria kwa ihinda riri matiui kuria ri no ni moya athire ku bururi wa Russia, na ni tukoretwo tukigua ng'ano cia andu matiganite uria mamenyire uhoro wa guthie ku Russia. Amwe makauga matiamenyaga ni kuo mathie, angi makauga wira uria metirwo tiguo mathire gukora. We wita Chege, we korire atia kuria bara-ini bururi-ini wa Russia? Ni ndahuthirite agent, no ni ndakimenya ndathi bururi-ini wa Russia, tondu agent ura ndahuthirire ndakoretwo ngietha wira bururi wa nanja, na he murata wakwa athiite Qatar akihe namba ya agent, na agent uyu akinjira ndari na mawira ma Qatar kwa ndagika iyo, akinjira maria mekuona ma Dubai. Tugieterera tuikarete ta wiki igiri niguo anjirire tutige gweterera Dubai, hena chance ingi oimira na ni njega tondu na marihi me iguru kuria Russia wira wa ndereba. Kikinjira musara ni 300 ma 30 o mweri, na ngiona ni kwega na ngitua matua na ni ngugithie kuo tondu ni wira ucio wa ndereba. Na ihinda ni ikinyire ria gugithie tondu kuma double process yo ndianinirio na wiki igiri, yani ni ta wiki imwe hamwe visa na tigiti na guthie. Rira ndagithire ngikinya bururi-ini wa Russia ndoirwo ro wega airport, ndacuka kuu ni amegukua ku na hari na agent wa Russia ndahetwo namba ciake ni agent uyu wari Kenya. Riu ucio agent mu Russia no wanjoire airport, akinjoya wega muno na akindwara. Riu akikinjira tuguthie accommodation, no anjoire akiamba akihe irio. Riu tugithie accommodation, na tondu accommodation ciari haraihu muno, ciari kindu ta 400 kilometers, kuona handu twararirie utuku mugima tugithie. Twakinya tuingirire barak ya military, na ngikiuria agent ucio kai tuoka barak ino ya military, akinjira riu ngari iri urathi gutwarithia ri uri kuaga special gift kuma China ukarehe guku military bases, koguo nikio giatuma uke tondu ukorwo wi party ino ya military we no ta ndereba. Ni ngikiona no wega. Agent ucio riu agicoka kikindiga kinyoni gwa gukoma, gwa gwithambira, kila kindu na maundu makire oro mega biu. Kou barracks yo ndaikarire kwa ihinda ria thiku 4, na thiku 4 ciathira ni okire akinjita agent oro ucio akinjira ni uguthie training ku get experience ya gutwarithia left handed tondu kuria kwanyu mumenyerete gutwarithia right handed. Ikinjira thaa 5 cia utuku ni ukuma uthie gain experience wega left handed, koguo training yo ni ukumeka kindu kwa ihinda ria thiku 5 nginya thiku 6. Kikimura no wega. Thaa 5 cia utuku ciakinya niguo ndokire ngigirwo na ngigitwarwo training camp. No ndakinya training camp maundu na macenjirie muno tondu riu haria ndakinyire ndaingira uguo murango ngumira mwena uria ungi ndoimirire ndi full combat ya military cia Russia, na ngiuria commanders ndio ndaheo uniform yo ngimera ni njukite guku ndira wa ndereba, ndiukite wira wa military. Makinjira na ndu na handu rathi military-ine ni muraiguithania thiomi hentura na translate twa translate na thimu, na gutuika kukire na Russia mamenyaga githungu na gutuika tuega, no mutingikiremwo no communicate. Riu ni nda complain gwi commander ngimera hindi ndaheo uniform ngiona maundu na mambiririe riu gucenjia. Makinjira sa no nginya ikare uta military, no wira waku no wa ndereba. Riu twagithire tukionio riu ningi wa guikara, no riu ningi twakinya gwa guikara maundu magicenjia makiria tondu ni nyumba cienje ni marima menjetwo thi nyumba cigakwo, koguo no kuigwo no ukunikitwo ona ndungihota kuria rais kana hau hena nyumba iho. Tunaona meciria makwa ndona maundu na manji gucenjia tondu ni ndire ndaikara nyumba ta icio ringi. Riu kuma hau tugithie thito tuonio gwa guikara na twarutwo twatwarwo thito riu twekera body armor na helmets. Na hindi iyo ihinda riu riothe Chege ni uri uracemania na mundu ungi hihi kuma ta bururi wa Kenya uguo, kana ihinda riri riothe wi gatagati-ini ka mbiraru cia Russia?
ihinda rĩrĩ rĩothe andũ arĩa ndĩ nao nĩ Russians na gwakĩgĩa na Chinese no ndiumĩte njamanĩtie na Mũafrika oro na ũmwe nginyanagia hau ngũkinyĩtie no rĩu haha twaherwo body hammer icio na helmet rĩ tondũ tũima thitoo twacitwarire kũrĩa accommodation icio rĩu tũgĩtwo parade tũkĩruta icio tũgĩciga rĩu tũgĩtwo parade twĩna uniform ya Russian military twetwo parade rĩu nĩguo ndahotire gũcemania na Africans ngĩcemania na Ugandans ngĩkĩmoria mũkĩte gũkũ atĩa mwĩna thikũ cigana angĩ magĩkanjĩra mena thikũ 5 6 ngĩa na thikũ 2 na training ĩrĩa magĩtũĩni makĩnjĩra nĩ ya military ũgĩtũmĩra weapons nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũgĩthiĩ kũrũa na Ukraine no ndathikĩrĩria ingĩ ao matiamenyaga maroka mawĩra marĩkũ macio rĩu hau noho ndacokire ngĩcemania na Kenyans kũu aingĩ ngĩmorĩrĩria nyũmũkĩte atĩa na tondũ warĩ mũthenya wakwa wa mbere ngĩmenya haha nani nĩtandĩ mũhenia wĩra ũrĩa ndaingĩra gũkũ no wake wa military rĩu niĩ hĩndĩ ĩno tũkiuma parade tondũ tũimire parade tũgĩthiĩ kũrĩa niona ndiathire kũrĩa ndathanire na commander ndĩmũkorete tondũ rĩu kila mũndũ ũrĩa ndoria arĩa maikarĩte kũu thikũ 2 kana thikũ 3 rĩ batirĩ na kĩndũ kĩngĩ marathomithio tiga kũhũthĩra bunduki bombs bazooka indo icio cia haro ngĩthingira commander niĩ ngwenda kũngĩhotekeka mũnyinũkie anjĩrire this is Russian military ndũngĩinũka no nginyanagia wĩke atĩa ũrĩkie rĩu contract ĩno yaku contract ĩno twasainire contract ũgũsaina rĩ icege na nĩ tũiguĩte andũ amwe makiuga contract yandĩkĩtwo na rũthiomi rwaku ona ndũĩ nĩkĩ ũrasaini yandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Russia no niĩ ndagerete kũrehe bunjo mũno nĩgetha at least to translate menya nĩkĩ ndĩrasaina no agent ũrĩa wakwa nĩ harakishaga mũno insist nĩ wĩra wa ndereba ndireka atĩa kuguo nĩ maregire yani nĩ ta mabinganire na ũhoro ũcio mũno makĩrega after niĩ kũgiana nao mũno tondũ twambĩte kũgiana nao nginya ngaingatwo hau office no ndagĩka ya mũico ndacisainithirio no ndamĩsainire kĩa hinya ũtarĩ wendi wakwa rĩu kũrĩa ngĩthiĩ kuga atĩ nĩ ngũinũka tiguo makiuga no nginya ndĩkie contract ya 1 year rĩu niĩ training nĩ yakĩambĩrĩirie the following day training ĩyo yarĩ ya thikũ 7 na niĩ ta niĩ ndiahutĩtie kĩndũ ta equipment icio cia haro koguo warĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ na ngĩambia kũihũria hakiri-inĩ ciakwa wĩra ũrĩa kũndũ gũkũ rĩu ndaingĩra nĩ wĩra wa gũthiĩ kũraga andũ arĩa angĩ ngĩkorwo ngĩyũria ciũria nyingĩ ona ngĩthiaga wĩra ũyũ rĩ nĩkĩ gĩatũma manibocithi ngarute wĩra ũrĩa niĩ itarenda rĩu nĩ ndĩreyũria ciũria mwenyewe ngĩcokagĩria rĩu narĩ haritũ mũno gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio na ngĩkĩambĩrĩria training oro wega kũu camp ĩyo ngĩikara thikũ 7 gũbundithio kũhũthĩra equipment icio cia haro na thikũ ya 7 magĩtana list hena andũ arĩa matakaroka training rũciũ tũkũhũrĩrwo transfer tũthiĩ training camp ĩngĩ following day yakinya ithuĩ twathomirwo marĩtwa maitũ tũtiathire training tũkĩheo transfer tũgĩthiĩ camp ĩngĩ rĩu gũkũ tũrathiĩ camp ĩno ĩngĩ training rĩ tũraingĩra Ukraine thĩinĩ kũndũ kũrĩa already Russia moete nĩ Ukraine no rĩu Russia nĩ moete maragwĩta Russia kũu nĩkuo twathire training ya thikũ ingĩ 30 o training yarĩ nditũ mũno twakinya kũu rĩu ningĩ maũndũ nĩ macenjirie mũno tondũ gũkũ kwa mbere twarĩ na bagi citũ ici cia nguo cia raia ici twagĩkĩrĩte twakinya kũrĩa bagi icio mambire makĩoya bagi citũ na nguo icio ciarĩ thĩinĩ ciothe magĩcina koguo rĩu twatigirwo na full combat peke yake nguo cia raia hatirĩ na handũ cironeka no rona rĩu nĩwona bado mentality ĩno warigwo haha hathiĩ atĩa maũndũ marĩ o maritũ twaingĩra kũu nĩtwakorire commander wa kũu na agĩtwĩra gũkũ mũtũrĩre ndũgũkorwo wĩ mũhũthũ ta ũrĩa mũrarĩ training ĩyo ya mbere training ĩno ya gũkũ nĩ nditũ na nĩ nditũ mũno makĩria nĩ tondũ kũrĩa mũramenyerete gũtrain mũthenya no gũkũ tũrĩtrainaga ũtukũ na mũthenya na kũrĩa mũramenyerete gũthiĩ walking distance ya kĩndũ 20 kilometers gũkũ nĩ kuma 30 nginya 35 kilometers harĩa mũrĩkoragwo mũgĩthiĩ gũtrainĩra koguo nĩ ageririe gũtwĩra twĩkĩre hakiri-inĩ maũndũ megũkorwo me maritũ mũno makĩria although ona tũrĩ o kũu mũtũrĩre wakĩrĩ o mũritũ guo tondũ na ũrĩ o kũu training-inĩ irio nĩ ũrathimirwo mũno no ndacokire kũria raici aingĩ maratũthimĩra nĩ ũndũ waingĩra kũrĩa mũtitũ mbara-inĩ nĩ gũkorwo wĩna thĩna mũno wa kuona irio kĩo ngwĩciria matũthimagĩrwo na tũgĩtrain makona na okorwo ndũna ndũngĩongererwo irio thikũ icio 30 nĩ ciagĩthirire training yarĩ nditũ guo twerĩtwo yarĩ nditũ mũno ndakecege twacokereria